Wapi shangwe na Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria, gĩkundi kĩa mabarũthi a kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ kĩũrĩtie bata wa atongoria na mũingĩ kũhĩmbĩria ũiguano makĩria mĩrũgamo-inĩ ya kĩũteti. Matongoretio nĩ Ndagĩtarĩ Joseph Otieno na mũthikabu Solomon Maina, atongoria maugĩte ũteti na ateti kaingĩ nĩo makuruhanagio na kũhunjia mĩgayũkano ya kĩũteti na ũkabira, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria njũkanĩrĩro. Ile uchaguzi iliyofanyika 2007 2008, ile uchafuko ilifanyika hapa Kenya, hatutaki irudie hapa tena. Tunataka amani, na ndio sababu tuna preach amani kila mahali. Tunataka vijana wetu wa Gen Z wao pia wahubiri wa amani, kwa sababu hii nchi ni yetu. Ikichomeka hakuna mtu mwingine atatutengenezea. Wĩra witũ twĩraga atongoria arĩa marĩ kuo na arĩa tũrathurana na arĩa twĩ kuo, twendaga gũkorwo kwĩna thayũ, andũ othe makorwo makĩhunjia thayũ, na ona twarĩkia ithurano andũ maikaranie na thayũ, tondũ bũrũri nĩ witũ na atongoria aya no aitũ, no andũ arĩa amwe tũciaranĩirwo nao, na tũngĩmerwo nao othe tũkwenda thayũ nĩgetha bũrũri ũyũ wagĩa thayũ ona irathimo cia Ngai nĩ ciũkaga. Vijana wasichome nchi yao, watigathukie bũrũri-inĩ tondũ wa siasa, tondũ ona 2027 uchaguzi ũgũka na ũhĩtũke. Koguo rais ũrĩa wĩho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ aheo thayũ nĩgetha anake arĩa marĩ kuo moe kura na nĩgetha tukahota gũthiĩ gĩthurano-inĩ twĩna njĩra ya haki. Mĩario yao nĩĩnyitĩtwo mbaru nĩ ndundu ya athuri hamwe nao Dominic Ng'era na Azinafa Ambani arĩa mahinyĩrĩirie bata wa gũteanĩria ateti eyendi arĩa mahũthĩkaga kũmagayũkania na mĩthingi ya ũkabira. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria mĩbango ya kũhunjia thayũ guothe bũrũri-inĩ. Tukahoya thayũ ũcio wonekane kahinda-inĩ gaka kura iroywo thĩinĩ wa bũrũri witũ, na tukahoya Gen Z ona wanayuthi wetu kana andũ arĩa ethĩ moe kura mategũtinda makiuga atĩ nĩ mekwenda mahũthĩre mitandao atĩ meyandĩkithie, nĩ marũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ thirikari. Wengi waje tujiandikishe katika kikundi hiki cha Laikipia Peace kwa sababu tunataka amani. Amani katika nchi ndiyo inayofanya watu wanaishi vizuri. Hata tukipewa mali ya aina gani, bila amani haitatusaidia. Kile kitatusaidia ni kwanza kuwa na amani. Vijana wetu ambao tunaona wakitembea barabarani ni vizuri, wanafanya vizuri, lakini bila kura, bila wao kuchukua kura haitawasaidia kamwe. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na coordination ya hapa Kenya.